Mbeca ici igetarwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ndora mirioni 600 na ngiri 100 oro hamwe na euro mirioni 369 na ngiri 600 igicenjanio na mbeca cia Kenya harĩ ndora igakorwo arĩ ciringi bilioni 70.7 nacio cia euro igakorwo arĩ ciringi bilioni 41.4 nĩ ta kuga ekwĩrwo acio mararĩ na makĩria ma ciringi bilioni 112. Mbeca ici cianyitĩkanire nĩ maabitha a borithi kuma kũrĩ andũ erĩ arĩa nĩo Osman Ibrahim Bako wa bũrũri wa Cameroon na Mohamed Sani kuma bũrũri-inĩ wa Nigeria. Ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ mbeca ici ciothe nĩ cia gũthambio na itiĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ikĩhũthĩka kũndũ oro guothe. Kũringana na mũnene wa borithi Joseph Boynet, ekwĩrwo acio arĩa maranyitĩkanire na mbeca icio marekwĩrwo atĩ nĩ makoretwo magĩtabania biacara ĩno kwa ihinda kũrĩ andũ aingĩ makoragwo magĩte mbeca nyingĩ thutha wa gũcenjanĩrio na mbeca itarĩ njega. We have received complaints emanating as far as Comoros that there are in our midst individuals who print fake currency and are exported beyond our shores. That obviously doesn't make us look good at all. Boynet nĩ atarĩirie atĩ matigũkorwo magĩtĩkĩria andũ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja gũkorwo makĩruta ciĩko cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuona atĩ ona ciaya gũthararia ũthii wa na mbere wa bũrũri. It would have had a terrible impact on the economy by creating false sense of prosperity that we have shipped in dollars yet we are making fake bills here. Rĩu Boynet nĩ atarĩirie atĩ hamwe na rũhonge rwa borithi nĩ meharĩirie harĩ kũrũa na ciĩko cia wĩkinaĩ na nĩguo kũgitĩra bũrũri ũrĩ wothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.